Haha thĩinĩ wa kĩrĩrĩmbĩ kĩa ũmũthĩ nĩgetha tũgĩteretange. Ndĩhoke nĩ ũkoretwo na kiumia kĩega na nĩ ũthire kanitha kana kũrĩa kũngĩ na maũndũ nĩ mahoreru. Rĩu rĩ, tondũ nĩ thigũkũ yetagwo Moindĩ tene, no rĩu ĩtagwo Utamaduni, na rũciũ no thigũkũ. Rĩu koguo twambe twĩgĩteretange haha, tũcoke tũingĩre maũndũ-inĩ ma thigũkũ. Karibuni atongoria marĩ gũkũ. Irungu Kang'ata, seneta wa kũrĩa Murang'a County, karibu sana. Thengiũ mũno. Tũtiĩrĩgaine. Ĩ mathikũ nyingĩ, no mũthĩ nderwo ngũrehere ngeithi nĩ Akristiano a kanitha wa Anglican. Tuma kũrĩa Iego Kangima Centenary Celebrations. Nĩ mai mathaa aumĩte kũu mwena wa Iego. Koguo nĩ tũuma na Bishop Gĩcere na atungatĩri Timothy Gĩcere? Ya. Ndĩmũĩ mũthuri ũcio. Ĩ, na akĩnjĩra njũke ngũgeithie na andũ a Kĩgumo, tondũ rũciũ nĩ ndĩmetĩire thigũkũ atongoria ao, mũno arĩmi a kĩndũ twĩtaga iria, kahũa na macani. Atongoria ao, ti othe, atongoria ao na andũ a matatũ, nĩ tũgakorwo na thigũkũ mũthenya wa rũciũ na andũ a Kĩgumo. Koguo nĩ tũrakĩharĩria maũndũ ma rũciũ. Karibu sana. Yeah. Kanini Kega, rĩtwa rĩake rĩa kĩbandĩ ndĩrĩmwĩra mũthenya ũmwe, no reke tũmwĩte Kanini Kega for the time being. Nĩ mũmbunge wa kuma kũrĩa Kieni. Karibu sana. Thengiũ mũno. Tũtiĩrĩgaine onawe. Tũtiĩrĩgaine na tũtikĩrĩte na ũru, tũrarĩ macinani na inĩ ngwenda kuoya kanya gaka ona ni gũkĩrehe ngeithi cia Kristiano. Ũmũthĩ thomire kanitha igĩrĩ. Na ndũkanjĩre tũthomire kanitha igĩrĩ nĩ mahĩtia kũingĩha. Mehia kũingĩha. Thomire kanitha wa PCA, nĩ kũnyambĩrĩirie PCA Mĩrera, kũndũ gwĩtwo Naivasha. Kũndũ tũhunjĩirio wega mũno nĩ Reverend ũgwĩtwo Irene, na arĩ we parish minister, na njĩra na Kristiano a kũu Mĩrera Naivasha manjĩra ndehe ngeithi nyingĩ mũno na manengera ngũi nyingĩ mũno cia Mĩrera. O rũtungu rũrĩa rĩ harĩ Rũtungu rũrĩa rũrĩ harĩa nĩ rwa Mĩrera, nĩ ngũ njega, ikoragwo irĩ njega mũno. Twacoka twauma hau, twathiĩ kanitha nakuo kũndũ gwĩtwo AIC Naivasha, kũrĩa tũthomire na baba, na tũthomire na baba tondũ kuma nginya na Reverend kũingagĩrio wĩra kũndũ kuma kwega mũno na twatinda wega mũno. Kuma live Inoro na Citizen. Absolutely, na tuma na chairman SK, na twagĩthoma kanitha yuma njega mũno mũno na andũ ega mũno mũno. Koguo ũmũthĩ ndinathoma kũrĩa gwitũ Kĩeni, ũmũthĩ thomire Naivasha na nĩ twatinda wega mũno. Twauma Naivasha, twagĩthiĩ Nyahururu na ndĩna mandeto icio no tũgĩciaria, no nyende gũkĩoya ningĩ kanya gaka gũkĩgeithia eroreri othe harĩa marũma, na mũno mũno kũrĩa gwakwa Kĩeni, tondũ tiga nĩo kacuri ndũngĩnjĩtaga gũkũ. Hinya ũrĩa ũtũragia Ũmbũkagia. ndege rĩera-inĩ rĩ, nĩ ũrĩa ũmbũkaga na gũkũ Haya, thĩ. rĩu Na nĩ nyendaga kũmacokeria ngatho aikari a Kĩeni, tondũ unlike kũndũ kũrĩa kũngĩ kũrĩa magire gũcokia mũmbunge wao, niĩ nĩ manjokirie.